Hallelujah. Inyo muratura na mwekula mure. Tuone kila hii message. Leo ni moto moto. Aya. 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 Cheza. Aya. Inua Yesu. Aya.
Ewaigua ke mama. Kameme TV mubegi wa rorere mudogo wetu Pastor Maina Makenji ogakeja tuko ndani sana Kameme TV mubegi wa rorere evangelist Kuria kuma Kuria Godi tuko ndani mwana upendo. Asante sana kutoka Nakuru County Mudo Samitos Motos wakenjera tuko tuni sana Pastor Njoroge wakeja tuko tuni sana Shirua Hurumake tuko tuni sana Regina Wanga newe wakeja tuko tuni sana my brother wetu Amos wa Top Care Rad Investment wakeja tuko tuni sana na wakejera gavie kampuni yothe ya Top Care Rad Investment de magavie all the Amos wa mudu Top Care Rad Investment we mwega chitago Martin wa Janet o mothe Goshian wono tiganu akora tukorago o mothe turi live kuma kanitha wa Grace Chapel kwa Bishop Jenny Kingori Donholm muthenya wa mothe twegoko live na nĩ ũgũtũtũmĩra message kwa namba ya 21182 ũkorwo gĩtwĩra imwe na ũrĩkũ na ũragĩtũrana na maũndũ mahana atĩa na kĩrĩa gĩatũma tũke ũmũthĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũkũharĩrĩria maũndũ manene mũno gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na tũgakũharĩrĩria ũndũ ũkũigua na ũtũririkanaga tene na tene amen. Nĩ tondũ ndungata ya Ngai gwĩtwo Bishop Jenny Kingori eno horo gĩtũmi gĩa tũke gũkũ anjĩrire eno guorio mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hihi nĩ ũrĩkũ tahorera hau thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ no thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tũkoragwo na mbeca mama dinoko guo ndoka na mbia we ũratũrera kaunti ciothe cia bũrũri nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,000 nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,000 na ngũkũnengereria ciringi 100,000 de haha ũguo ciringi 100,000 ndĩna ciringi 300 kũrĩ paybill number ĩno ndĩna ciringi 300 kũrĩ paybill number ĩno ya 777 382 ndĩna ciringi 300 kũrĩ paybill number ya 777 382 nengwenda ũndũmĩre ciringi 100 kũrĩ paybill number ĩyo niĩ nani Martin wa Janet ngũgĩkĩria ciringi 100 na wĩigue we mũciĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ korwo no kwahotekeka no ũtũme maita maingĩ nĩ tondũ tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno waga kwĩgĩra ciringi 100,000 ũguo korwo wĩ mũcirika wa kanitha wa Grace Chapel kwa Bishop Jenny Kingori tũma ciringi 100 na wĩtĩkio
twikwa ndungata yaku no wegera ciringi 1,000 na maundu makorwo mari mega riu githikiriria thiini wa tabarĩra ino kwina kambuni nyingi muno cia tumagaria iria cia turehe guku kambuni ta itoko Top Gear Land Investment andu ari marakwira ni thank you ni tondu wewe yumiririe phase 3 etigarite mugunda 2 3 4 thikiriria hau phase 3 etigarite migunda 2 3 4 na magakwira mugunda one 50 by 100 na kwina mai na kwina thitima Top Gear Land Investment magakwira mugunda one ciringi 135 uguo niguo ni gutemanga ciringi 135 magakwira rugute 20 hau anga ni hagira muno 20 ici ngiru kirihe kahora hatari mundu gugutengeria na nimegutikiria gwaka na guikara wauta 20 Jumamothi muthenya wa rucio ni magathikwo ni andu mugunda uyu hurira Top Gear Land Investment na beno ya thimu tha ici tugithina bena kugoca Ngai mahurira na beno ya thimu ni 0748 705 kana mahurira na bengi ya 0748 705 405 hura tha ici mwananĩri na Top Gear Land Investment when we metereire nigetha mwananĩrie nao guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire iyo nio kambuni ile twenayo muno na ingi nyingi na ndakundikana ndina ciringi 100 ndina ciringi 100 haha huko wakwa na kirio gwikari no kundumira ciringi 100 kwa paybill number ya 7773823 Dini ani Martin wa Janati goikeria ciringi 100 wewe we mucie na ngona message ni cikiha muno kuba mwetagirira tumagare mwetagirira tumagare mutume message gutuma na namba icio ni nguthi na mbere na gucitambura aria othe ndiramona haha magituma message ni nguthi na mbere na kumutambura ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa rurire Apostle Job. Oh yes. Kuria Mwea kuhana atia ati kuria Mwea ri ndirarikana ukuite mucere nginya ukare muri gukua wiki ino yothe njironi andu atana kuria Mwea na Kirinyaga in general tutindite ku wiki ngima yes na wiki ino ngaturi okou yes ni tondu wa kuhaririria muthamaki ni kuga ati timu ino thiini wa bururi wothe mugima yes niyo itamburitwo kuringithia kigoco kuria mbere ya muthamaki yes mweri 20 kuria Masuja Wednesday kuria Mwea Wanguru Stadium emwe kwa emwe kuma Wanguru Stadium yes tukigoca Ngai Kameme muthigi wa ruriri ri nega call live ikamemerekia emwe kwa emwe kuma kundu kuriku tamanyite ogani tondu uri umwe wao ri ukimere nile ndamukeithia muno andu mothe makirinyaga riu ni mugeithitio muno niire ni mundu murathime niguo njamba ya Kirinyaga na riu kuria Kirinyaga ri General Kibisho na mundu gwitwo Ngirici PS Kibisho yes na mundu gwitwo General Ngirici na PS Kibisho ni wa muhaririria munene muno wa maundu maya mothe ni ukoragwo rugamirire maundu ma security ramuonaga kuagithia kiuraga mahigo guo akone haha nikanda etari maundu Ngai aromurathima muno riu kuria Kirinyaga ri andu othe maroiga Kirinyaga kwanza na makuga tuhariririe bururi na tuhariririe Kirinyaga itu nigetha andu othe mone ha gwika atia akuhuruka kuria no thayu na andu othe menja wa county ciothe cia bururi ri turera kumwira Kirinyaga no thayu karibuni Wanguru Stadium nigetha tucangirie na tunyite muthamaki wa bururi ugeni na andu angi othe na makabana othe karibuni Kirinyaga na tuharirie kundu kuu muno we mukuhi ukuga atia ngithire na uru ya ukagoca Ngai witu yes guku niko turi guku ni Grace Chapel na ni Donholm wow kwa Bishop Jane King'ori yes na umuthi ni kuga Bishop Jane King'ori kuhunjia niwe gutune kiugo muthenya wa umuthi na kiugo kiria anjira umuthi araria niguo ni kiugo kirito muno niguo ndio waigua kiugo gitagwo atiriri kweheria munungo na kiugo kiu ni kiega hakuherio munungo thiini wa muturire-ini waku niguo ni kuri andu maikirio munungo thi ya kiroho apostle ni kuri mundu wakirio roho wa rejection andu makigwo kinuka ukinuka tu kaundu gatari kega kindu gitari oguo nginya mucio waku mwega muno wa ihiga wakire ona ngari yaku ndoigua kumitwara ona guticeragwo nginya kwanyu Ngai wa iguru ona ndungitwarana na mundu kununga ni ure munungo uyu munene umuthi
theme ya tabarĩra ĩno ahithũrĩria anjĩra ina mũtungatĩri nĩ mũguũria wa maũndũ na tondũ nĩ rĩa mbere gũka kanitha-inĩ wa Grace Chapel ũtukũ haha tũrĩ ndĩna ũhoro mwerũ kũrĩ eroreria Kameme TV mũthĩgi wa ũrũrĩrĩ ũguo we wikarĩte hau ũtũrĩte na maithori ũtũrĩte na kĩeha ũtũrĩte wĩyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ matanyendaga kũnunga ũnungaga nĩkĩ ndahika ndikaraga nĩ ũnungaga nĩkĩ mũthuri ndatũgana nake ndikaraga nake nĩ ũnungaga nĩkĩ wĩra wakwa nĩ ũnungaga nĩkĩ mũhunjia waiga kanitha wĩna kamũrũke oh my kamũrũke karĩa thĩinĩ wa tabarĩra na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Grace Chapel na Bishop Jenny King'ori aharĩirie ũhoro mũritũ ũhana ũguo na ngakena mũno tondũ andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na nĩngũmatambũra tondũ nĩ kuga nĩ mendete tabarĩra ĩno no kũririkania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩna kambuni nyingĩ nĩ kuga tabarĩra ĩno nĩ nyende mũndũ gwĩtwo apostle niĩ nĩ njũĩ tondũ angĩkorwo hena kambuni gũkinya 5 ciĩ haha rĩ ti wega rĩu he kambuni ya hinya mũno ĩtagwo Farmhold Venture Limited andũ aya mekũrĩa Masinga kũrĩa Matu na maramĩta Masinga Meadows Phase 2 na mũgũnda ũyũ nĩ hĩndĩ marugũria thikĩrĩria hau mũgũnda ũyũ nĩ hĩndĩ marugũria na nĩ mũgũnda mwerũ mũno na maraũtinangia na ciringi 100,000 naigua ciringi 100,000 na magaikwĩra akorwo ndũrĩ na 100,000 wĩigĩrĩre ciringi 50,000 waigĩrĩra 50,000 mũgũnda ũyũ nĩ ũkũnengerwo na ũheo mĩeri 6 ithikĩrĩria Farmhold Venture Limited mũgũnda ũyũ marendia rĩ ũkuhĩrĩirio nĩ maũndũ marĩkũ mega agĩthikĩrĩrie kwĩna maobici ma county na kwĩna Masinga Technical College na kwĩna Bible College na Masinga Boys Girls ciothe inyitanĩte secondary school ũguo nĩ kuuga nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno rĩu taranĩria na Farmhold Venture Limited thaa ici mũgũnda wa ciringi 100,000 ũyũ ũrĩhaga Masinga Matu marakũrĩ na ciringi 100,000 mahũrĩre namba yao ya thimũ nĩ 0704 554433 reke njokere namba yao ya thimũ nĩ 0704 554433 na namba ĩngĩ nĩ 0703 554433 namba icio ciothe wahũrĩra Farmhold Venture Limited mũgũnda ũyũ nĩ gũtemanga na ciringi 100,000 na ĩkorwo na 100,000 rehe 50,000 ũkorwo kĩamũkĩra mũgũnda ũyũ maũndũ makorwo mahana ũguo thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩka atĩa ndangĩrumĩka kanda ya kũrĩa gatanga ndĩkĩrĩ haha twende boy twende
Bagi kumosha Neka to kumienga yoyo Oyo ta ko hatone take Aya Rukia Yesu Rukia Tore Tore Aya Atia.
atia kwena pressure isi ya Ngai ndio kana mwaigwa ugo mwe mucie Nei hoya ra ndungata. na reke ngure korwa acirika yuko ni mokire Oh yes. kungiri moto Gutire muruke mu. no ni tondu wa kuhingia watho wa bururi Yes. na gutia Uhuru Muigai wa Kenyatta tutingitikira one ati Kameme TV ihuritie kanitha wa Great Chapel Yes. utuku moigite kwina kafio riu tugire tuke guku andu ara me guku tu no ndungata cia Ngai Ndungata theri. Ngai ndio maguta maihurite guku ma Hallelujah. ngagoca Ngai Oh thank you Jesus. na reke ngwire Bishop Yes. Jane King'ori Yeah. ni ndungata ya Ngai Kuna. ni tondu umuthi Yes. turamemerekia imwe kuma kanitha wa Donholm Grace Chapel. Great Chapel Yes. kanitha muthaka u Mwega. na rucio Yes. urwakia Maire ni mundu umwe ukagira kirathimo kinene muno Yes. kuria Nyahururu mairo 10 Onia kiredi uhoro wa kwenyihia. ugo twarikia haha Yes. twarikia haha rucio rucini Yes. kwambiria thaa 4 riu ningi tugakorwo kwa Bishop Jane King'ori Oh, yes. uria aciarirwo tukirora muciari wake akimuhe kirathimo Oh yes. na ithuĩ Kameme TV twoiga atĩrĩrĩ Yes. tũrĩ ũ Tutwarane nake. atana nayo kĩrathimo rĩ tũmbe tũbunge maguta Igua ya haha. na acirika a kĩgoco twambe tũmoe Yes. rũciũ atanamatwara kũrĩa Nyahururu Yes. mairo 10 Igua ya haha. twĩ haha Ũtukũ. nĩ atwarĩkia rĩ ningĩ nĩ kũu Tutikanunga rĩngĩ. na Gutire muruku. ũmũthĩ nĩ anjĩra thimu anjĩrire we ndũkanunga rĩngĩ ũrĩ manungire Kamuruki keho. Kamuruke karĩa. Mangai ũkaiguaga mũndũ ndangĩendwo ma amenirwo o ũguo tũhũ Ũcio nĩ ũguũrio. wathi gwĩkĩra gakuo kega Nĩ gatarũku. ndũngĩendekana wathi kũhĩtũkĩra kũrĩ andũ Kĩratũrĩ mwarimu Jane. wĩna gathuti ka mbeca nyingĩ mũno no ndũrĩ roho wa kwendeka Nĩ kamuruke karĩa. Bishop Jane ena ũguũri mũthenya wa ũmũthĩ Oh yes. we ũtũrĩte wĩmenete mũno Oi. ũkemena nginya wakinya handũ ũkarĩra Ndũkemena rĩngĩ. ũmũthĩ Oh yes. thĩinĩ wa kamera-inĩ ũratwĩrorera Hallelujah. thĩinĩ wa gwaku mũciĩ ũratwĩrorera Oh yes. igongona rĩrĩ kũrutwo mũthenya wa Amen. ndũkũnunga rĩngĩ thĩinĩ wa Hallelujah. Hey! Jesus. na reke ngwĩre Twĩre. nĩ gũke gũkũ Nĩ gũke. tondũ nginya pastor Ndegwa Bull Ndegwa Bull ndamuona handũ ahiũka. aiga ndangĩigue kwa Bishop Jane King'ori Ndamuona. atĩra Ndamuona hana gakarakũ. no mwona na atherete We. nĩ tondũ rũciũ twĩ kũrĩa mairo 10 Maguta ma ndungata. nĩ mũthiĩte kwa Bishop Hosea Hosea. Yes. mũthuri tũmũiguaga akĩhunjia ciugo njega mũno nĩ Ndamuona. ũmwe wa arĩa Makagongona. manyitĩrĩirwo mũno nĩ Bishop Jane King'ori magakinya hau makinyĩte Oh hallelujah. na tondũ nĩwe ũgũtũhingũrĩra ithenya rĩrĩ rĩa ndagĩka 2 tu atwĩre tũkire kĩ na twĩharĩrĩirie kĩ Nyoke. toka ha Bishop Oka. mũthuri mwega mũthuri mũkindĩrĩku Oh yes. mũnengere maikrofoni ona okorwo Ĩno rĩ. mũnengere ona Ĩno nĩ okorwo honoku. MC Ĩno nĩ nyamũre. nĩ nyanoki karibu sana Bishop Hosea Hallelujah, Bwana Martin. rĩu twĩ kwa mũndũ ũrĩa wĩtaga maitũ wanyu Maitũ wa kĩgongona amen twĩ nake gũkũ amen gĩtũmi-inĩ gĩake. aha Ĩno ĩrauga ũguo ndaigua nginya ta ingĩthioma. hallelujah Kwĩ marĩtwa magwetagwo ema inyuĩ rĩgakorwo nĩ rĩarahũkire oh yes tondũ arĩa rĩagũtĩithio matĩithagio kuma gũkũ thĩ nginya igũrũ. ema Kwa Martin mainaga makoiga atĩrĩrĩ, aha na ũtige kũraiya ka ndĩ mũroti. nĩ ma wĩkĩo wĩ mũkũri no karĩng'a we Martin mainaga makoiga atĩrĩrĩ, eh nĩ mũthĩnjĩri mũitĩrĩrie maguta makumamũra kuma igũrũ na thĩ. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri amen mũitĩrĩrie maguta makumwamũra kuma gũkũ thĩ nginya kũrĩa igũrũ. Bishop Jane King'ori wa kĩgongona kĩa Grace Chapel thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa mũno wangenia wa Kameme nĩ atĩrĩrĩ, twĩre atĩ kĩgoco kĩrĩa Martin wa Janet mwĩnakĩo gĩkũranĩire kĩramenyeka nginya nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya
thirikari igatambura kigoco gia Kameme kugerera Martin Wanjane na my brother mundu murathime na muiretu murathime murotora muri arathime ndaina waretwa ria Jesu ni bururi uriko muri mwaigua kigoco gigitambura ni thirikari na bururi wa Kenya gigatuika nikio gikamemerekia muthenya wa mashujaa Kameme ni mutuikete shujaa ndaina wa bururi witu na ndungata ya Ngai yatuika iroka gutwira tutikanugareke ndaina wa retwa ria Jesu yendokota Johana mubatithania njugi atiriri uri oroka na ndumiriri niwe Bishop Jane wa King'ori oka kuga atiriri uranungete muciĩ wanyu ndũngĩcerwo nĩ ũndũ wa ũrĩa nungete ndũronaga mũthuri nĩ ũndũ wa nungete nĩ wagire mũkwendi nĩ ũrĩa nungete nginya mbeca ikoiguaga ikoiga we mũnungu ndungata ya Ngai yoka kweheria mũruke moru nĩatwara Jesu rĩrogoco koguo nĩ kũrĩ na ihaka rĩa maguta kwĩna ihaka rĩa maguta thĩinĩ wa Grace Chapel tukihakwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jane King'ori naguo mũthenya wa rũciũ agĩthiĩ kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ mũciari wake tũgakorwo twĩ hau na Martin Wanjane na kigoco fraternity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai aromũrathima. Thank you very much. Hallelujah. Wetagwo Bishop witu Bishop Hosea wa Ahato. Yes. Thank you very much. Thank you. Kanitha nĩ ũrĩkũ baba itu? Kanitha nĩ Siloam Gospel Ministry. Amen. Harĩa Utawara ona kuo kũu Bishop akĩehereria andũ mũruke moru ona Utawara gotigwa mũruke moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you very much. Na twarĩkia kuma haha ũmũthĩ twarĩkia kuma rũciũ kwa Bishop Jane King'ori we nawe nĩwe ũgoka mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Hallelujah. Sunday eni ũrathĩre andũ a Utawara nĩgetha andũ marute wĩra ũrathĩre bũrũri witũ nĩguo biũ mamenye Bishop Hosea ena kiugo kĩa bũrũri witũ na ndĩmwĩre harĩa twerekeire mwaka ũyũ ũtanathira Sunday nĩtũkamũmenyithia atĩ thutha wa kwehererio mũruke moru nĩgũgoka ũrathi mwerũ Sunday tũgacemania mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha tũrekererio ũrathi. Amen. Hallelujah. Thank you. Etagwo Bishop Hosea ũcio nĩwe warĩkia gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwa Bishop Jane King'ori Grace Chapel gũkũ Donholm. Na ũmũthĩ ena kiugo kĩa hinya mũno kũrĩ mwĩroreri wa Kameme tũtingĩũka ũguo gũkũ tũrare o ũguo gũkũ aca horera oro hau na nĩ ndĩkurie ndĩna mbeca baribari ndĩra ciringi 100,000 ndĩna ciringi 100,000 na ndakwĩra nĩ ũkũndũmĩra kũrĩ paybill number ya 77382 nĩgetha kompyuta yakwa harĩa ndĩona ma producer makwa harĩa ũguo nĩ tondũ arũmĩrĩri nĩ aingĩ mũno maratwĩrorera andũ arĩa matũmĩte ciringi 100,000 nĩ aingĩ mũno 77382 na wewe hata ukono kwamũkĩra ciringi 100,000 wewe wikarĩte hau na 100,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ndũgĩikie toko thaa ici mwĩroreri toko thaa ici kompyuta iretha mũhotani wa kwamũkĩra arĩwe wohwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgĩthiĩ bureki nĩngũkũririkania ũhoro wa Farmhold Venture Limited ngwĩre atĩ rĩu thaa ici mena mũgũnda mũhũrani mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 na mawamwendia na ciringi 100,000 na magakwĩra rehe 50,000 ici ingĩ makũhe mĩeri ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra kana ĩrĩa mĩeri ĩrĩa ũkuga nĩ ũkũrĩha rĩu thikĩrĩria Farmhold Venture Limited kũndũ gũkũ kwĩna maobici ma county ya kũrĩa gwĩtagwo Machakos nĩkuo wabici ĩrĩ na thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ũkuhĩrĩirio nĩ Masinga Technical College na thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ ũkuhĩrĩirio nĩ Bible College Masinga Boys and Girls Secondary Schools na magakwĩra atĩrĩrĩ thaa ici mũgũnda ũcio maragũtinangia na ciringi 100,000 ta hũrĩra Farmhold Venture Limited kwĩ namba yao ya thimũ nĩ 0704554433 kana mahũrĩra namba ĩngĩ ya thimũ ya 0703 554433 gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ
maria matangĩhoteka nĩ mũndũ ngirĩthie haha tũcokererie gũkũ gwa Kameme TV Mũthĩgi wa Rũrĩrĩ. Kameme TV. Chai ndazi